tuhaririirie Inooro Hwaini. MCA Ameru kugiria gavana Kawira Mwangaza kuingira shikaro cia bunge. Amin Ibrahim kwehitithio gutuika murugamiriri wa ruhonge rwa DCI. Andũ 15 nĩo mathũrimĩtwo harĩ arĩa maamũrĩtwo gũtuĩka maminista. Na famĩlĩ ĩmwe ya Naivasha ĩracaria ciana 2 iria cionekire rĩa mũthia kiumia kĩhĩtũku. Kehokane watinda wega ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV. Reto riakwa ni Wagechi wa Muriuki, mutaurito na njira ya ciko ni Stanley Kinyanjui. Twambiririe mohoro maitu mwena wa Meru kuria gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza augite ati ni haririirie kwambika mubango wa gubunja thirikari ya kaunti iyo niguo mari hamwe na MCA macoke githurano-ini ngurani ciao ingiraga gwetherwo kihonia kia naihenya. Kawira arutite mukano uyu thutha wa MCA guthararia igongona ria kuhingura bunge no gicanja kiria kirekireirie na kumuhura na mahiga na maafitha a borithi nio mahorerie maundu makihuthira ndogo ya guita maithori kuharagania MCA. Waweru wa Nyambura ni uratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. MCA akaunti ya Meru makinyanirie kiraniro kia guconorithia gavana wao Kawira Mwangaza igongona-ini ria kuhingura cikaro cia gatatu cia bunge no na njira ya kumũrũrũka mari hamwe na kumutiga ari woike mari na speaker, karani wa bunge, maafitha keri na murangiri wa bunge. Akiruta ndumiriri yake undu uria ucungiriirie cikaro ici citirio nginyagia muthenya wa keri kiumia giukite. No quorum in the House, I suggest that clerk will take the next tender. Order number 3, adjournment. All our members, this assembly stands adjourned up to 25th of Tuesday, 10th October 2022 at 10 a.m. Thank you. No jawa bunge ni kuogeshaja makihandeirwo gavana Kawira. Akigeria kuiguithia muingi kihumo kia ndugamano ciake na MCA a bunge ya Meru. Ambiriirie guikirio mahiga na atari na undu wa gwika tiga gwithara. Maofitha borithi macungiriirie kuhuthira ndogo ya guita maithori kuhamurithia MCA aria merumite keni makiuga ati mekung'ethanira na gavana nginyagia ndagika ya muthia arega gucenjia maundu maria maraiga ati maya guthingithia utungata wa kaunti. Gatagati-ini ka ndugamano ino MCA maroiga ati itua ria gavana ria kuhe muthuri wake wira wa barothi wa ayuthi no na ngikorwo ndari na mushara aronekana tena mahinya maria atahetwo ni watho. Thiku nini hituku muthuri wa Kawira Murega Vaisho nierega kuga ati MCA amwe maranyitana na ene kandarathi a kambuni iria cirarandura kaunti ya Meru mathire ma ciringi bilioni 1 na milioni 400 mamwe mari mawira matarutitwo kuhanyukia mubango wa kumariha. Sisi kama maasra wa Meru tunataka kuishi warning to engineers wa Meru na makatero wa Meru ya kwamba kama mutalipwa various and several roles ni lazima tuandamane na gavana, tuandamane na MCA na wananchi, muende mutuonyeshe hii barabara ndio inaitwa various and several. Mukionyesha gavana hiyo various and several tutakubali awalipe. Minus budget, hakuna kazi itaendelea. Minus mawaziri, hakuna kazi itaendelea. Na hiyo kasumba ya ati gavana wapatie nyinyi milioni 5 ndio mpitisha mawaziri,
Hiyo haiko na sitakubali. Ona kuri oguo MCA aya maraiga ati gavana na muthuri wake ni maramanyururia na matikurutithania wira na njira eno, na angikorwo ni marenda kaunti ino ikure no nginya metikire kurutithania wira na itio. Siku ya Friday tuko na vetting ya CEC na tunjamuitisha pesa yoyote hata nduru moja, na kama kuna amemuitisha aseme ni nani amemuitisha pesa na alimpaya wakiwa wapi na aliitishana wakiwa wapi, kwa sababu kama gavana mimi hajachukua simu yangu, hajachukua ya majority, hajachukua ya minority, ya deputy speaker, nani yo mwingine mwenye waliongea na yeye ndiye amuitishe pesa? Sisi hatukuchagua bwanake ama hakuchaguliwa na Wameru, na tuko na magavanazi wengi akina mama na wako na mabwana, na hakuna mwingine anakuja na bwanake kutisha waheshimiwa hapa. Gavana Kawira athuritwo na tigiti wa mundu kiumbe thutha wa kiama kia DEP kuingira Kenya Kwanza. Ngwataniro ino niyo ina MCA reingi bunge-ini ya Meru na MCA a DEP na UDA makiruta mukana wa kuhagura gavana, na akianyitiriria ati ni kwambika mubango wa kunina kaunti othe macoke githurano-ini angikorwo njira cia thayo citikuhuthirwo kuhorohia ndugamano ici. Wakijisikia ya kwamba kazi imewalemea, employer wetu ni mmoja, mwananchi wa Meru. Kwa hivyo hata wakitaka kuvunja leo saa 8 ama leo usiku ama kesho asubuhi, wa Meru wako tayari. Rifotera Inooro TV Jitagwo Waweru Wanyabura. Gatho cia mwanya wa Weru wa Nyambura kuma mwena ucio wa Meru tuingira guku Nairobi kuria Amin Ibrahim Mohamed ni ahetithitio gutuika munene wa ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI akiranira kuhingurira muingi mirango ya ruhonge ruu na kuruta wira na waragania na akirumirira watho. Amin arakora etereirwo ni mawira ma gutwiria njuragano iria ikoretwo igitukio muingi na ruhonge rwa borithi na ciiko cia ndukura mari moko-ini ma borithi na gucokia urumwe wa aruti a wira gatagati-ini ka ruhonge rwa DCI na ruhonge rwa thitango cia muingi na igoti. Haron Njoroge wa Maina na ripoti ino. That I will not. Jumatano roshine Amin Mohamed Ibrahim arokeire mwihitwa wa ofisi ya munene wa ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI mbere ya mushirithania munene Martha Koome igoti-ini inene. I've spent most of the years in the directorate, that is the DCI, and I'm glad to say that I'm now back home. Amin araigira ofisi riri ruhonge rwa DCI na maafitha a borithi ciorotetwo ni muingi, ikundi cia kuhuranira ihoto o hamwe na President William Ruto igikuruhanio na njuragano na ciiko cia kura kwa andu na njira ikiriga. Gikundi kia Missing Voices gikiuga ati andu 97 ni makwiriire moko-ini ma borithi mieri-ini 10 tu ya mwaka uyu, na angi ana makaga kaimana thutha wao guikio ngono ni borithi, na thiini wa miaka 5 riu andu 1268 ni moragitwo ni borithi, nao 238 magite thutha wa guikio ngono ni borithi. This is a new chapter for the DCI, and I want to promise the President and the people of Kenya that we shall not let you down. We shall also endeavor to respect human rights while being firm and fair as we stick to the mandate given to the Directorate. We also have a duty to exercise disciplinary control within the service. All the issues that are pointing, the allegation that are pointing finger inward or outward, deal with them. Kibarua kia Amin kiri gutigirira honge cia gukinyaniria watho ni ciatungata ikirumirira watho. I want to state from the outset that I will endeavor to lead the DCI in the most professional manner and adhere to the supreme law of the land, the Constitution of Kenya. I want to inform the public that there is new sheriff in town and their cases will be heard without any prejudice.
wira ungi uri moko-ini ma Amin ni gutigirira kuri na unyitaniri wa honge cia gukinyaniria watho niguo macira magatiga guteanirio ni kwaga uira kana kugia na uira muthayu na makiria kurimira ngwataniro gatagati ka DCI na wobici ya munene wa thitango cia muingi. Honge igiri iria inyitaga itemi inene hari uthuthuria wa macira no ngwataniro yacio igitongorio ni George Kinoti na Nurdin Haji ikoretwo igitebeba kwa ihinda riu. And Kenyans will see the fruits of the new transformation within the National Police Service. We in the criminal justice system rely on the investigations that are carried out. And without investigations, we will never succeed. We shall try as much as possible to work together in harmony, in the spirit of collaboration with other security agencies. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ kũrĩ na kĩeha na kĩmako itũũra-inĩ rĩa Ihĩndũ mwena wa Kĩnũngi Naivasha thutha wa ciana igĩrĩ kũũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga kuma kiumia kana mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Kevin Kinyanjui wa mĩaka 13 na cousin yake Lydia wa Ngari wa mĩaka 4 maratuĩka monekire rĩa mũthia mathaa ma ciana kuma thukuru magĩthaka na matigana kuoneka rĩngĩ thutha ũcio. Anne Giwanyamo na riboti ĩno. Icera rito itũũra-inĩ rĩa Kĩnũngi wodi-inĩ ya Naivasha ya irathĩro mũciĩ kwa Macegathoni ũrĩa nĩ nyina wa kairĩtu kau ka mĩaka 4. Mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya ihoru rĩa bamĩrĩ yake na andũ a itũũra arĩa mokĩte gũtũngania meciria ma ikinya rĩrĩa rĩngĩ mekuoya rĩa gwethana na ciana ici. Kũringana na Mace, mwarĩ Hilda wa Ngari wa mĩaka 4 auma cukuru Jumaa ya kiumia gĩthiru na gũthiĩ kwa mũtumia marigainie o ta mũtugo acokire kũrutwo kuo nĩ cousin yake Kelvin Kinyanjui ũrĩa onake ũtaroneka na magĩthiĩ gũthaka na rĩu nĩrĩo rĩa mũthia erĩ acio kuonekana rĩngĩ. Tũgĩũka gwa cũcũ maitũ kũmenya kana ciana nĩ igũkinyĩte nĩguo cũcũ maitũ atwĩrire ciana nĩ igũkinyĩte gwake na Kevin agĩra Hilda moke oke arute safi kumanagia na hau nĩguo cũcũ atamenyire kũrĩa ciana ciathire. Naumagĩra cukuru thaa 9:30 agathi mũciĩ we haha nĩiba nĩkuo atũrĩte athiĩte. Na cousin ĩyo yake nĩ akoretwo amba gũtiga cukuru no rĩu niĩ ndirakoretwo ndimuonete. Ndamenyire nĩwe wakua mwana tondũ ona mũtumia ũrĩa nĩiba kũ kana karaikaraga rĩ nĩkuo kamũrutire na kamũruta rĩrĩa gathire nake rĩ nĩgacemanirio nake na ha rũgongo kamũnyitĩte guoko. Mace ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na nyina wa Kevin augĩte kũringana na riboti iria hetwo nĩ mwarĩ wa nyina, Kelvin ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa 8 akoretwo ategũthiĩ cukuru mwena wa Kĩnangobu kũrĩa athomagĩra ta ihinda rĩa mweri ũmwe na arakoretwo oka Ihĩndũ gwa cũwe. Na nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndarenda cukuru na akĩmwĩra mũcarĩrie onokorwo nĩ kothi. Rĩu makĩmbicana na nyina acoke cukuru rĩ gwĩciria hau nĩho orĩire. Mũthenya ũcio nakuire mwana noguo ndamenyire nĩ akoragwo gũkũ araundi. Gũgĩthio kwa Kevin ũcio watuĩkire nĩ athiĩ na mwana nĩ magumu na kũu nĩkuo OB yoeirwo gũkĩripotwo ciana igĩrĩ ciũrĩte tondũ nĩ ciana igĩrĩ ciũrĩte kũringana na Kevin nĩ maina. Kamboi gaka nĩ kana nako arĩ na mĩaka mĩnini na kairĩtu gaka nako no kana. Koguo tũtingĩhota kuga atĩ nĩ kamwana gakuĩte kairĩtu kana nĩ mũndũ ũkĩte akamakua marĩ erĩ. Kũringana na andũ a itũũra rĩrĩ ciana ici cierĩ ikĩonekana rĩa mũthia ciarĩ ithako-inĩ gũkuhĩ na mũciĩ na gwacokire kũgundũrwo matironekana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nyina wa Hilda aumĩra kĩbarũa na mĩhang'o ya kũmetha ĩkĩambĩkwo. Na ithuĩ ta andũ a itũũra nĩ tũgeretie kũmacaria mũno ũtukũ mũthenya ona tukagwatia matũra marĩa mangĩ matũrigicĩirie. Kana kau nĩ kana karahota kwĩerethera, nĩ kana talkative, koguo mwana ũcio nĩ arahota kwĩyaria. Ihoya rĩa bamĩrĩ ya ciana ici cierĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo monete kũhũra riboti marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekuonekana marĩ agima. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anne Ngigĩ wa Nyamũ. Tukehoka ciana icio nĩ ikuoneka na twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Na tũgĩcokereria gĩikaro kĩa Uhuru Gardens nĩ kĩrĩkĩrĩru kwamũkĩra a Kenya mambura-inĩ ma Mashujaa.
Mazao Flourish ni yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet ni ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Vibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ya tumiae yete kalio kiara boss nyogera kama sara 36 liters wa ulidani na shiriki 50 isana giri mana manana mweli wona shiriki giri 54 dukataga nyogera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Ihinda rĩa kwĩgera na buroti wa kire family yaku muciĩ tirĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginlad rĩu nĩ mokĩte na offer moto. Imagine rĩu Ginlad marahingũra Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na nĩ maraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩ marakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora bila stress. Buroti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja Town na guthie gũkũ nota kuvucia kwa ritho barabara inyoroketio kunyorokio na matatu gũkũ ni 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724252828. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina ni Helen kutoka Western na nimeshinda, na naambia tu hao wengine wenyewe wanashiriki nayo watashinda. George Dongo kutoka Katanga, na mimi nilikuwa nimecheza Major League Jackpot, mimi ni mshindi wa 150,000. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi na tugithie na mbere na mohoro mihango ya kugacirithia ugitiri mucii munene wa Nairobi na kiharo kia Uhuru Gardens kuria mambura ma mashujaa magatabanirio rucio nirikite. Uhoro uyu uheanitwo ni commissioner wa Nairobi Kang'ethe Thuku uria ugite kiharo kia Uhuru gikahingurwo thaa 10 cia rucini niguo kuhe andu mweke wa gukorwo maingirite gugikinya thaa 1 cia kiroko. Andu 22,000 nio meregereirwo gugikinya kiharo-ini kiu na igongona riambiririe thaa 4 cia kiroko. Jaga wa Wamboi na ripoti ino. Biraro cia thĩ nyũmũ, thigari cia AP na cia njera nĩ amwe ya maobitha arĩa matũmĩtwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens mũciĩ mũnene wa Nairobi kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ya mambura ma mashujaa mũthenya wa rũciũ. Mũthĩ ũrĩa ũgakorwo arĩ rita rĩa mbere President William Ruto kũnyitanĩra na Akenya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ cia mũingĩ kuma atuĩke president. Mirango ya kiharo giki ikahingũrwo thaa 10 cia kiroko. Arĩa mena mũbango wa gwĩkinyia makĩũrio magakorwo mekinyĩtie na magaikara thĩ ikĩhanda thaa 1 cia kiroko. I wish to assure our guests and the public in general that security has been beefed up. Our personnel have been deployed at strategic places to ensure the following: that the public is secure and traffic flow will be seamless. No roads will be closed to the public. Kũringana na commissioner wa Nairobi Kang'ethe Thuku, mibango ya gutigirira Akenya nĩ manyotorwo na nyĩmbo na mikwekwe nĩrĩkĩte. Ikundi itiganĩte ikionekana kũrĩkĩrĩria kwĩruta ndaci na makinya ma nyĩmbo iria magathũngũthĩra Akenya rũciũ. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rita rĩa gatatũ mambura ma thigũkũ cia mũingĩ gũtabanirio kĩharo-inĩ gĩkĩ, na andũ 250 nĩ merĩgĩrĩirwo gũkana tugwo nĩ President William Ruto ta njamba cia bũrũri kumana na wĩrutĩri na ũhotani wao maũndũ-inĩ matiganĩte. I welcome you all to Uhuru Gardens and wish every Kenyan a happy Mashujaa Day. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico, ũrĩa nowe ũkoretwo agĩtongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mambura maya, augĩte marerĩgĩrĩra andũ kuma 22,000 na kũingĩra nĩ bũrĩ kũrĩ Akenya othe. Ikihanda thaa 1 cia kiroko, Akenya kuma 22,000 marerĩgĩrĩrwo magakorwo maikarĩire iturwa ici ciothe kiharo-inĩ gĩkĩ kia Uhuru Gardens, maitho mothe makirora nĩ marĩkũ maya President William Ruto agakorwo akĩhutĩrĩria kĩaria, kuona maya nĩmo mambura make ma mbere ma mashujaa gũkorwo akĩnyitanĩra na Akenya guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wamboi. Na tugicokereria ahotani a gĩothe gĩa Shabiki gũtugwo na ciringi mirioni 21. Mazao Flourish nĩ ongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Tata Sarita aroneka nĩ amenyerete rici mũno ĩtondũ nĩ gacucu gake. No tata areka ũguo nĩkĩ? Ko kwahoteka ingĩenda ihinda rĩrĩ tũnyitane hamwe ũguo nĩgetha tũhote gũsupport baba wanyu. Ici nĩcio njerũ. Nĩ thaka. Ona ici ci haha nĩ thaka. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Gũkũ kwa
Alpha Mabati, we customer witu, we wabata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endia itu ni moegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukurehia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Top Care Lounge Limited toge kurehera lipamia jenga papo hapo korea wariha giriganari mwe Juja Phase 35 urete kirio gwaka hau icio ingi tokare kanera mugodoyo turedia 595,000 na kuo Joska dagika 15 kuma Kangudo Road twena buroti ona kuo wariha giriganari mwe ugete kirio gwaka hau kodo goko kwena perimeter fence thogorane 595,000 tusherere ofisi-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo iliyo na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uriori only 400 meters kuma Ramine. Brotishine cia 50 by 100 na guku no wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima o domwe na reli irio haha ritho-ini yuru. Ng'undu ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 gwa kahinda ka mwaka umwe. Wigurire broti yaku umuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Toka kunyita ugeni mitambo-ini o ringi Peter Wanjiru muhuri biashara munini Gitaru Kabete, Isaya Meki kuma Kitale, Robert Oigo kuma Eldoret na David Tanui nĩo mahotanĩte ciringi milioni 21 gĩothe-inĩ gĩa Shabiki Jackpot Mbao kiumia gĩkĩ. Anaya makũgayana mbeca ici na gatagatĩ toria Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Kuma ndohiu na gikeno itura-ini ria Gitaru Kabete, arata andu a nyumba na muhotani Peter Wanjiru akiamukira cheki yake ya uhotani wa shilingi milioni 5. Tuna washindi wanne ambao waliweza kubashiri mechi zote 13 wakazipata. So tuko hapa kumpokeza bwana Peter Wanjiru na tumefurahi sana kufika hapa kwa sababu sisi kama Shabiki.com tunafurahia sana customers wetu wakiweza kubashiri na kushinda. Kama kawaida ukishinda hela kiasi hichi lazima uhame. Juu umeomoka. Hiyo ni automatic. Hakuna venye unaweza ishi the same place. Na wewe ni millionaire. Bana utakuta usiku. Nyina wa Peter akiremwo ni kuhitha gikeno gia kugwira munyaka uyu thengia yake gukorwo ataretikanagia na uma wa muthako uyu no agakorwo agitikiria ciana ciake kuthaka. Ndina ikeno ngicokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko maria ekite mucii wakwa tondu ndona ni warugama no ria ikarite ugagaite rino watuika mucii tondu mwana ucio ni egwaka hake na agure mugunda uria ritagwo ni wake atagacoka kuragio kiuria ni mundu. Ni ngwira Ngai ni wega na Ngai wa muoya murathime matuku mothe mugutura thino muhuo wa thi. Na gikeno no ta giki itura-ini ria Rangas kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria nake Robert Oigo uria ni fundi wa mbao akenereire kuhotana muthako-ini uyu na guikia muhuko kimanjika gia shilingi milioni 5. Mimi ni fundi wa mjengo, lakini ndio nilikuwa na hiyo imani ya kuwa siku
nitakuwa na hiyo pesa, kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Kumekuwa na hiyo disbelief, but sasa Robert yuko hapa as a witness to this thing we tell you. Shabiki.com is all about winnings, na Robert can attest to that. So lakini vile ameshinda nimeona hakuna furaha, lakini huwezi jua hata mimi niko na furaha. Na kwa itura-inĩ rĩa Toita kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, mashabiki makigirira rwĩmbo igũrũ, Isaia Meki akiamũkĩra sheki yake ya kĩmanjĩka o ta gĩkĩ. Naimiza watu wote wacheze hiyo mchezo, kwa sababu ni mchezo wa ukweli. Nimefanya, nimeshinda, mpaka tena wote wamekuja, wamefika mpaka nyumbani, wote hata wamejua, hata wale ambao walikuwa hajajua sasa wamejua ninatoka hapa. Kama vile mnaona ameweza kufurahi sana, na tungependa pia kuwahimiza mashabiki wetu hapo nje, muendelee kucheza na Shabiki. Unaweza pia kuwa mshindi. Jackpot yetu ni rahisi sana na ni mbao tu. Gĩũthi gĩa Shabik.com kĩheaga Kenya mweke wa kũmũrĩka na kwĩgereria maumĩrĩra ma mĩthako ĩtiganĩte ya timu ngũrani cia mĩbira thĩinĩ wa thĩ, na o kiumia wahota kwĩgereria mĩthako 13 ũkahotana kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 20. Mũthako ũyũ no ũrathiĩ na mbere handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gatho mwanya Charles Gĩkunga wa Kariuki, na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro Hwaini. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wagechi wa Muriuki. Tũcemanie cihanda thaa 3 thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Marũa ma Paulo ma kerĩ